Mũrori wa Hungura Show, ũhoro waku? Nĩndoka mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ njĩtagwo Shiro Ann, na ndoka harũkĩtie kĩratũ kĩa mũirĩtu wĩtagwo Shiro Stuart. Ngwĩhoka kĩratũ kĩu gĩake nĩgĩkũnjiganĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno. Mũgeni witũ wĩtagwo Ezekiel, nĩngũkorwo ngĩmũnengerana kũrĩ inyuĩ aranĩrie na inyuĩ. Nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩagũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũtũrĩre wake, moritũ marĩa ahĩtũkĩire, ona mawega marĩa, maũndũ-inĩ mothe nĩ kũrĩ na mawega na maũru. No Ezekiel nĩagũkorwo agĩtũhe rũgano rũu rwake, ũrĩa aciarirwo positive, ũrĩa acokire akĩũra maitho, ũrĩa acokire agĩkorwo na mĩrimũ tofauti, na Ngai akĩmũteithia nake akĩhota gũteithia andũ. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩria na Ezekiel nĩ mũkawa mũthaka mũno wĩtagwo Sunside wĩ Kangundo Road. So ona ũngĩthiĩ hau mapu-inĩ kana Uber-inĩ kana Bolt kana wandĩke Sunside Kangundo Road, nĩ ũkuona mũkawa ũcio, mũkawa mũthaka mũno, mũkawa wĩna garden, kũndũ ũngĩkĩra mohiki kana ũtebanĩrie magongona marĩa ũkwenda, kũndũ kwĩna restaurant, kũndũ gũthaka mũno nginya gwa gũkoma, kũndũ ũngĩũka nginya na family yaku, kũndũ kwĩna swimming pool, ona mwena ũrĩa ũngĩ nĩndona handũ ciana cingĩthakĩra, nĩ mũkawa mũthaka mũno. Na nĩ ũrakĩona ona nĩ matũtugire haha ũguo, nĩ ũrona nĩ gacai ndĩranyua, koguo mũkawa ũyũ nĩ mũkawa mwega, nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na have fun. So itagũthiĩ na mbere na kũmũhe story mũno, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Ezekiel, nĩwe gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, atũhe rũgano rwake, atũhe hinya mũtũrĩre-inĩ, atũ inspire, na ũguo nĩguo twendaga na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ithuĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno ya Hungura Show, gũtigĩrĩra atĩ nĩtũrahunjĩria mũndũ na tũkahe ngoro ya mũndũ mwĩhoko. Koguo rĩu itegũtinda ngĩte mathaa maingĩ, ngũnyita ũgeni mũndũ wĩtagwo Ezekiel akũgeithie na acoke atũhe rũgano rwake. So Ezekiel, yes, ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩna rĩtwa rĩega mũno, tondũ Ezekiel nĩwe wongereirwo mĩaka 15 kĩrĩkanĩro-inĩ. Koguo wĩna rĩtwa rĩhe favor mũno. Nĩndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya Hungura Show. Thank you. Ngeithia rĩu. Yes. Nĩndakũnyita ũgeni mũno. Asante. Ũkwaranĩria na ithuĩ, ũkũrora harĩa ũguo kamera-inĩ ĩyo ĩ mbere yaku. Ũtũgeithie, ũtwĩre umĩte kũ, ũtwĩre gastori gaku ũguo, nĩtũthikĩrĩirie. Na nĩkĩo ndĩ haha mwĩroreri nĩndakũgeithia wa Hungura Show. Hamarĩtwa njĩtagwo Ezekiel Mũtugi. Na nĩ njũĩ Ngai nĩakũhete hinya atĩ we wĩna maitho nĩ marona, wĩna matũ nĩ maraigua, moko maku no mahote kũnyita gĩkombe gĩa cai, na magũrũ maku no mahote gũkũruta harĩa ũrĩ ũthiĩ hau hangĩ. Wambere ũmenye nĩ favor Ngai akũhete, tondũ ti atĩ mĩcumarĩ nĩ gũthira ĩthirĩte, ti atĩ mbaũ nĩ gũthira ithirĩte, na ti atĩ moca nĩ kũihũra gwĩ kũihũru, no nĩ tha cia Ngai tũmĩte ũkorwo wĩ hau ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũkũhoya na gĩtĩo mũno ũririkane gũshare, nĩgetha ũkĩrathimwo acio angĩ nao marathimwo, na woota subscribe-ĩte, ũsubscribe hau show-inĩ ĩyo ya Hungura, ona gũcomment no comment hau, nĩgetha magĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai amahete, makorwo makĩmenya kana mũndũ ũcio ũngĩ nake o kĩrĩa gĩoka kĩerũ gakorwo kĩrĩ kĩa kũmũrathima. Hau gũciarĩrwo njiarĩirwo kũrĩa Meru South, rĩu kũu thaa ici kũretwo Tharaka Nithi. Na ngĩciarwo ta twana tũrĩa tũngĩ, tũrĩa ndĩramenya kwĩna atumia aingĩ mũno megũtwĩrorera na maratwĩrorera nginya ihinda rĩrĩ, na arĩa angĩ magathikĩrĩria, tondũ arĩa makĩhana ta niĩ nĩ gũthikĩria tũgĩthikagĩrĩria. Ndaciarwo ndĩ kana ka mĩaka 2 ũguo nĩ mami na baba. Mĩaka ĩyo 2 ngĩtwarwo kwa kũrĩa baba akiumĩte. Baba umĩte kũrĩa Embu, nake mami umĩte kũrĩa Chuka kana Meru. Rĩu ndaciarwo niĩ ndirikanaga ũrĩa cũcũ akĩnjĩrire ndatwarirwo kwa guka, na gũtwarwo kwa guka kwarĩ nĩgetha mami agĩkorwo ena mbĩ yake hakuhĩ, na gũgĩtuĩka kũndũ kũu baba nĩ akĩrĩ na kadem, na koguo nĩ njũĩ ona gũtuĩka niĩ harĩa njũĩ ciana cia my father iria rĩu tũgĩciarĩtwo twĩ 5 boys, no mbere ĩyo nĩ njũĩ nĩ ngoragwo na twin sister arĩa magĩtigirwo kũu Embu. We lost contact, tondũ kĩrĩa gĩatũmire tu lose contact nĩtwathiĩ kũu guka nĩ niĩ endire, na guka agĩkorwo ndakiendete mũirĩtu ũcio makĩgĩte twana tũtũ twin sister na my father.
ni ndiagikorire cucu wa mwena ucio uguo twaikaraga na guka turi ithuika na mami no horo wa gukorwo maundu mena domestic violence and domestic abuse nimo matumite ngoro ndi haha kwihotha tondu ni kwihotha ndehothire na ndehothire nigetha hote gukwariria we mwiroreri we uritwo ni hinya uritwo ni mwihoko no kona muturire waku totally na value na tena onawe we no hoti uria Ngai akuhete umenye ni privilege Ngai akuhete utungatire Ngai na kiria giothe Ngai akuhete riu ihinda riu ria guciarwo ndi wa miaka iyo iri gio hau niho riu ndirikanaga ndio kana kanini ndonaga andu anene manjia kurua. That is my father and my mother. Undu ucio no akiathire kuni affect ndita mwana psychologically na kindu mwaka ucio wa 1992 nirio ndagitirwo na mami akiura tondu wa ukihurwo bara ya mwiri akiura akindiga Embu na tutigana baba gutinie hanini hindi yo ya 1992 ri wari no korwa miaka igana miaka iri ndaciarirwo 1990 wari na miaka iri yes. Na riu aciari ni matigana okay so riu ni matigana riu ndatigwo na guka na baba kuria Embu mami ni akiura ni tondu wa bara cia kimuci kindu riu ni guikara na guka no akimenya guka atari na mutumia ni muturire muritu baba na wa kunywa njohi na raha tondu akiruta wira wa mari kuu Embu so na maita maria maingi ni maria atagiukaga muci na riu twagitinda na guka kukireithia na maundu ta macio no ndikanaga kindu mweri 1994 ndi wa miaka ino guo baba okire akinjia guka athiete kureithia akinjikira ngari ni akomborete na agikibanga tukuo twakwa ihenya guka atacokete akinjikira gakari ni ari na akomborete na agithia kini deport kuria kwa mami kuria Chuka no surprisingly ni adigire bara-ini handu akinjigana kabagi na ngari akihurwo mwaki na ikiombora rukungu muno no kiugoire yes hindi yo ri wacokio Chuka ri mamu anyweku hindi yo mami no ni orite agoka Nairobi gwetha ibarua tondu ndakihotire nginya gugithoma ari Nairobi yes ni mware in contact ni amenyire ni wacokio Chuka ndamenyire ihinda riu riothe tondu agicokire kungora kuu riu kindu 95 hau uguo kindu ta mwaka uthirite no riu haha ndakigwo bara-ini na kabagi ni hagiukire Msamaria mwema no uria uwi miaka iyo kana ungirira mwana kindu ni aturaga ririkanaga ni baba njirie ni akandehera mugate athi kundehera mugate acoke oke nigetha ndware gwi cucu na kuma hindi ona ndirega kumuona riu Msamaria mwema niwe wanjoire akindwara gwa cucu tondu ni ndakiuikaine kuu gwa cucu ngianjia muturire wa kugiika tondu nginya ndaritwo ni ndutu moko na maguru kira mahari kurarira tondu riu hindi yo twina cucu na ni cucu mukuru ndari no hoti so riu ona mararira ni mo mari maingi na mami ari okuria Nairobi hindi gutiakiri na thimu koguo na ndakimenyaga gwiciria we kuringana akeciragia andigirio kwa moko-ini ma baba moko mega matari magitangiko no riu kiria kiangiaga ni ati ni ndonaga my cousins mena mami yao hau na ni mararia wega ni mena iratu ni kiratu ndiri tukuo twakwa ni tuthiru nginya twathia tukionanagia thende kamuturire kari kathina mutheri tondu nginya kurio ni ndutu uguo ni hari na kaundu ukunjirite yes ukunjirite muri anake atano riu anake yangi anyure maciaritwo thutha waku kana mbere mwanake umwe kuringana na culture ya Meru mwana mundu ari guciara mwana akoragwo ari wa ithe koguo mami ni agite kahi kangi mbere yakwa na kau gatigirwo katwarirwo gwi ithe bandu kario kanini gaciarirwo in fact kena mieri iyo ni culture ya Meru nigetha riu mami magicoke kuonana na my father no riu ni turagicokire ukionana thutha-ini biu riu nginya tukurite yange maciarirwo thutha waku so aya angi othe riu magiukire guka thutha-ini na riu hiyo ya 95 mami yoka ni ndamwirire ni ndirenda gutwarwo gwi baba ni njui baba ni ari ngari njui baba ni anjirire mugate no o uguo tu maundu twatwana na ngirehe thina muno ikinya riu mami ni meguikara thina brothers ciake nigetha na riu na hau bado rio ciarite mami ni mutumia wa keri na tori andu aingi moi atumia ya keri ni mafivagwo muno ni athuri no riu cucu ndari kesi yake ti uguo yahanaga ucio anani take wathuri tondu na ciana ciake gutire mundu wathomithirio githomo kingiiganira gikabu so na ti ati makiria o makiria ogi riu maikara thi gugituika riu tondu ni demand ya kwa ndwaro gwi wa baba mami no nginya ngethire means akirwa akao niguo ndirenda na gugituike guo so acokire Embu riu kuria gwa guka
agithie kuu ri nigetha akimenyeka ni ku baba riri akorire baba ni athamire na agithie kundu gwitagwo Nanyuki immediately riu agicoka agiuka akiuga riu guka ni akimuheire directions na akimwira uria gwagithire na magikihuranira thimu iria ciakihuragwo mabuthi gwituika riu mami egugibanga nigetha andwarwo kuu so point ya mami yari riu oke anjoe gwa cucu andware Nanyuki but hau ni ndirikanaga mami akinjira tondu ni akiheire karugano kau thutha-ini ndamuria uria gwacokire gugithie ari na kosi ya gutuma njuire ya saruni na ni okite na blow dry yake dryer na indo icio cia njuire so idea yake yari athiandie gwa baba tondu no na riu ni akienda kurira bara cia kuhurwo barai so ari athiandige Nanyuki gwa baba acoke Nairobi no wendo naguo ni ungi 96 97 wakiri hindi ya El Nino hindi oru 97 ndikiri na miaka 7 riu hau niho ndonire bara ya biu kundu mami ahuritwo akauma thakame kaihura nguo-ini ndita kana kanini ka miaka 7 hindi o tutina kana kangi undu ucio ni wagire muno kuona mundu mugima akihurwo ndwari undu ndeonaga ndendaga ona hanini ona hindi ona urio bado ndirikanaga kuma hindi yo nginya hindi ya ndagituikire mundu mugima ria magitiganire tondu magacokire gwitigana ri ndingirikana ona muthenya ona umwe anahura atanjohete moko na maguru baba wanyu yes na nie ndahuraga mahitania ku mamu wanyu ni agutigire agithii ndaguthie tondu riu ndirikana mami anjirie tondu ndakigua nginya akira arata ake akimwirire abe ikare ku mabe marime tondu riu athamira Nanyuki athire kurima kundu marimaga mititu-ini na kuu riu niko baba arimaga na 97 aria moi hindi o gwakiri na mbura muno na ari na migunda mingi ku mutitu ya kurima waru na nyanya na indo iria ingi cio arimagwo kuu so riu amwirire riu kimera kimwe ndirikanaga mami akigera arata ake amwirire abendie blow dry magure dawa ya waru wagetha waru iria ci mugunda cia kohorwo kana cienjwo ri ni akugurirwo ingi nigetha agithia na akorwo ni Nairobi agugicoka gathia akigirwo wira mwega uguo gutigana kuhanika until 2003 haria magiukire gutigana officially gutiganagia biu no kuma hindi no ya 97 nginya 2003 ndingirikana muthenya ono mwe ni anangurira kiratu kana akangurira kindu ingita giake tiga ukamugutho kamwe kari ka iretu agothire akigura kairetu kakuo ka tuiretu tondu ndangihire mami mbeca athi akagure kindu koguo ndacenjetie no anyuaga njohi kwanja undu uria ni ndacokire kumenya ni ati hindi no mararima na guthie kuhanda mari ndugu muno na ndungiaiguire ngahiha muci ucio no riria gakuhiriria ni guthie kwenja waru mutitu na ndirenda gukwira mwiroreri na mwithikiriria wahungura ni ati baba arimaga waru ikaihura marori matatu tondu arira migunda mingi nake ni murathimi na wira wa kurima na wira ucio ni akirathimirwo guo na hindi o ndirarikana ona 97 98 ni tondu nitwagithia nake mutitu na hindi o bado no akimenya ndakingirite thukuru riu na githomo giakwa nikianjite kwa tuika affected tondu eguka anjirie kuhura for nothing nigetha mami arie nake mami aria akoerwo na bara egutimira wodi na tisira muthenya umwe mami anathie gutwara cira gwa cifu hindi yothe athie gutwara cira gwa cifu gwatuika mami niwe wina mahitia tondu eguthie agurire macifu na thuri ya itura macohi othe akamahura ngundi cia ndo githemba kiu riu mami akacokererwo niwe riu mwehia niwe mwene mahitia mothe maundu macio magathira uguo nginya riu maita maingi nderaga mami muthuri uyu aturaga akwiraga ni egukuraga wetereire riria mami ukoragwo na hindi tuti turagia kana kangi agutura akwira ni egukuraga na noguo no gugacoka kuhanike riu nderaga mami ona kaba mutigane tene ni tene nigetha muturire wakwa ri at least ukorwo wi meaningful so riu mugithomo giakwa niona ndioi cukuru ati no nduike namba igiri no riu haha ni tondu wa kuhurwo nginya ngaimba mwiri ndaturaga na ironda guku moko na maguru guku tondu wa kuoho na kamba na ndohagwo na mukanda wa ng'ombe na hau thutha tondu twaikara kinyumba ndirikana kia ndoro goka karuta shati ngionaga hindo to no ndakionaga agoka gaikara hau agetia cai wa kahua akahura na matina nigetha tu mami arie nake mami aria agatuika riu ni kuhurwo agatimira wodi so ili wari muturire miaka yothe twaikarire kuma 96 nginya 2003 mai kwa gutigana githomo giakwa nginya nigiatuikite affected tondu ndirikanaga na mwana witu uria riu nyumite thutha wa 2000 kana kau ni ndirikana ndatigeirwo ko keka mieri iri nigetha mami athi mutitu akarugire andu aria marathi gukirima mugunda mieri iri na namenye ndino mwathie Nanyuki niguo mamu wanyu
wagia brother rĩu ũrĩa wĩ thutha waku. Yes. Okay. Hĩndĩ ĩyo nĩyo twagĩa na kana kau kangĩ. Rĩu gĩthomo gĩakwa gĩgĩti rĩu ona nĩ ndatigithagio nginya gũthiĩ cukuru tondũ rĩngĩ nĩ njingatĩirwo ciringi 200 na hĩndĩ ĩyo agethete waru marori no agu agethete waru twacokaga kũmuona after the week 3 kana 2 tondũ egũcoka niĩ twakorwo athire mũtitũ rĩu atigire rĩngĩ ahũra mami akora tondũ ũrĩa arĩire kũhũrwo. So rĩu mũthenya ũngĩ gwĩrwo na tũtigathiĩ thukuru tũthiĩ twambate mũtitũ rĩu kũragethwo waru. Rĩu hĩndĩ ĩyo waru cikagethwo ndirikana 90 kĩndũ 9 hau ũguo 98 niĩ ndanyitithirio mbeca hakuhĩ 50 oguo ngĩtaraga nganengerwo nĩ andũ acio makĩgũraga waru nganengera baba ciakinya 10 ngamunengera. Na niĩ ndirikanaga tondũ ona waru ndaneirwo kondo kena twaru tutemange na kondo na mũgĩthikiri ngĩrwo nyinũke nĩ egũka acokire gũka after wiki 3 na hĩndĩ ĩyo mami nĩ orĩte rĩu koguo niĩ na ndathiĩ gũikara ndĩ wika nĩ waru ndatherũkagia ngarĩa na cukuru hĩndĩ ĩyo na nĩ ndiagire gũthiĩ tondũ nĩ njingatĩirwo school fees rĩngĩ agĩũka roge na ironda nĩ ũrĩa ahũrĩtwo nĩ mĩkora na kũrĩa mathiaga kũnyua. So gĩkorwo mũtũrĩre mũritũ until 2003 ndirikanaga very clearly ndarĩ class 6 ndokire ngĩkora mami ahũrĩtwo bara njũru no thakame araita thakame kanua na maniũrũ ahũrĩtwo bara ĩtarĩ njega njũkĩte ranji na hau ũguo baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũcagũre ũgũthiĩ naũ gũthiĩ na nyũkwa kana tũgũtigwo nawe na hĩndĩ ndamũkora aikarĩte hau thĩ na banga akĩraga mami apake kĩrĩa gĩothe oĩ gĩake na hĩndĩ ĩno yothe mĩaka ĩyo maikara ũguo kuma 96 cira ũrĩa manacira na brothers ciake na cũcũ ti ũmwe kana igĩrĩ no rĩu tondũ mami rĩu ndamũragia rĩu niĩ ũranjĩra tũtigane inyuĩ mũgũcoka mũthiĩ kũ no rĩu hĩndĩ ĩyo after 2000 twagia kana kau kangĩ rĩu kau nĩko gacokire gakĩendwo niĩ nani ngĩmenwo mũno makĩria tondũ gagĩtuĩtwo brother yake ngĩmenwo piũ rĩu nĩ baba tondũ nginya ndoragia mami ũyũ nowe baba mũnjiari I mean kĩarĩ kĩũndũ ndagereire kĩũndũ gĩa ni traumatized ndĩ ta mwana kau kangĩgoka rĩu nĩko kakĩgũragĩrwo tũindo na ndirikanaga maita macio mothe rĩu tondũ ona kaka ka third born gaiuga gũciarwo nĩ matiganĩte ahũrĩte mami ena nda mami akora na tũrire ũtukũ amũhũrĩte bara ĩtarĩ njega na hĩndĩ ĩyo arathiĩ kĩrabu agoka ũtukũ wa thaa 8 mami aikare hau yani iũndũ niĩ ndoraga memory-inĩ mami akĩhũrwo ũguo na maitho makwa ũguo ndonaga ikandirikania ironda njũru hĩndĩ ĩyo no Ngai no mwega tondũ 2003 rĩu hĩndĩ ĩno ndakora mami nĩ etũrwo tũinũke cira ũrĩa gwacirirwo gũgĩtuĩka rĩu thutha-inĩ ũcio rĩu mami nĩainũka na kũinũka tondũ nĩ twauma na nyuki rĩu twathiĩ kũrĩa Meru gũthiĩ Meru nakuo nĩ gũkora brothers ingĩ nacio kũu andũ angĩ kũu marauga o marauga rĩu mami nĩ kũrĩa mwararemio nĩ gwaka mũciĩ wake rĩu twoka mweciragia twoka kũrĩa kũhoya mũgũnda wao tondũ ona tũrĩ inya cia baba ũcio ũngĩ nĩ akĩigua kĩrĩ na ithe na twĩ sister tũtiagĩtigirwo na kũrĩa Embu. So rĩu meciragia rĩu nĩtwoka gũkũ thũkangia indo ciao kana kĩndũ ta kĩu makĩanjia kũmũkĩrĩra amwe makĩanjia kũmũkĩrĩra ti othe ũkĩrĩ na arĩa makĩmwendete na arĩa makĩũkire na igũrũ icio mũtũrĩre wa ritũ harĩ nginya gũcenjio thukuru ndagĩcenjio ngĩtwarwo thukuru hĩndĩ ĩyo 2003 ndirikanaga mami athire agĩũka na karaĩ tauro gĩciko na toothbrush na agĩtwara indo icio mũndũ ndakanahutie nĩ ciake na gĩkombe nĩkĩ gĩatũmire kĩa ũguo niĩ gũtiaco niĩ ndia make it never made sense to me kĩrĩa gĩatũmire gĩacokire kũ make baadaye rĩu yarĩ 2003 niĩ hĩndĩ ĩyo 2003 ndirikanaga mũtũrĩre wa ritũha in fact ona ngũthiĩ cukuru mami ndangĩahotire nginya gwa afford kĩndũ nginya nĩ anjĩtie kũrwara nĩ ũrĩa ahũrĩtwo nginya kũndũ arĩ na ironda mwĩrĩ so ona maita marĩa maingĩ nĩ marĩa twararaga tũtarĩte atĩ rĩu tondũ ona cũcũ akĩrĩ o hau akĩrĩ athiĩ tũmarigũ twake agokaga tũgahĩra tũmarigũ tũu tũkarĩa cukuru niĩ ndathiaga mũgũnda-inĩ kwa cũcũ ngongania makorobia marĩa maragũire hwaĩ rĩngĩ marĩtwo nĩ ngui mwena ũmwe acoka ngagerera factory-inĩ yarĩho ya kahũa ngongania makambĩ maigwa niĩ icio nĩcio ndakuaga irĩ ranji ngathiĩ rĩrĩa andũ ciana iria ingĩ irathiĩ kũrĩa ranji niĩ ngathiĩ ngehitha kahũa-inĩ na kamunyore gakwa ngathiĩ ngacokera makambĩ macio na ikorobia rĩrĩa ngarĩa nigetha at least mũtũrĩre ũgĩe na meaning na hĩndĩ ĩyo njoka nĩ ndacokire ngĩanjia kũrwara mũno gũtũrĩkanga mwĩrĩ gwĩthũa nĩ ndacekete mũno yani ndathirĩte biũ na that time mwĩroreri mami rĩu nĩ acokire akĩona rĩu mũtũrĩre ũcio nĩ waritũha mũno agĩcoka na nyuki rĩngĩ tondũ kuga kĩrĩ na customers arĩa agĩtumaga njuĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ akĩambĩte agagĩtuĩria akerwo baba endirie kila kitu kĩrĩa twarĩ nakĩo tondũ nĩ twagũrĩte nginya kagombe endirie indo ciothe agĩcoka agĩthama kũu tondũ rĩu ngwĩciria andũ nĩ makĩmenyire ũrĩa eka so mami arata ake nĩ mamwĩrĩte acoke na kũu rĩu nĩ ndatigwo gwa cũcũ rĩngĩ
o cucu uri utari no hoti utari na hinya mwatigwo na ciana ici ingĩ cianyu icio nĩ mami nĩ athie nacio tondu ciario igĩrĩ nĩ ngũkwĩra ũcio ũngĩ harĩa ũgĩũkĩire tondu waigua tũrĩana so riu niĩ ngĩtigwo na cucu mũtũrĩre warĩ ũkĩritũha mũno no riu tondu wa kũrwara cucu nginya riu ndambe kũremwo nĩ gũthiaga thukuru cucu akandwara thibitarĩ gũthimwo ngarorerwo malaria ndirĩ ngarorerwo typhoid ndirĩ ngarorerwo mĩrimũ ũguo no rĩu ndagĩtarĩ ũmwe nĩwe watwĩrire atĩ Ezekiel no korwo wĩna diabetes akĩra cucu ndige kũrĩa indo cia cukari akĩmũ advice nĩ mwaka ũrĩkũ yarĩ 2004 2005 hau ũguo rĩu kĩmera-inĩ kĩu rĩ nĩ ndakĩanjia tondũ na kĩratũ ndingĩekĩrire closed tondu na akoro ni gwa twari ni kwari na thina tondu nginya thua cia ndutu ciarĩ nyingĩ mũno nĩ ciandĩte magu so hĩndĩ no rĩu twakĩrwo cucu agĩkĩrwo rĩu rĩ no nga nĩ diabetes ĩranjema nĩkĩo ndĩratũrĩkanga mwĩrĩ ũguo no naigua nĩ 2004 hau ũguo 2005 na rĩu naigua mami nĩ agĩthiĩ na nyukie agĩthiĩ at least gũgetha mũtũrĩre warĩ mwegega tondu ona ku andu ni makĩmũsupportaga arĩa tondu wa kũmũhe ibarũa cia gũtuma njuĩrĩ ndatigwo na cucu mũthĩni tũkĩrĩa thĩna cukuru nginya ndirona kĩndũ gĩa gũkua rĩngĩ ndĩrathiĩ nginya ndĩrarara itarĩte kĩndũ no ndamenyaga atĩ mũthenya ũmwe no kũrĩtuka thayũ 2006 rĩu hau nĩ ndwarĩte biũ rĩu ona afya yakwa nĩ hinyĩrĩrĩku biũ ndarĩkirie class 8 2006 no rĩu brothers cia mami igĩtuĩka rĩu rĩ icio itingĩndwara kũgimara gũkĩrua rĩu gũgĩtuĩka niĩ no ndwarirwo rĩngĩ ona nyuki cucu anjĩkĩrire ngari akĩnjokia rĩngĩ na nyuki nĩgetha ngathiĩ ngagĩtwarwo nĩ mami ngakĩrue 2006 ngĩkĩrua rĩu tondũ ndakĩruire na kũu mwaka ũgĩthira kĩndũ November no ũndũ ũrĩa warĩ surprising niĩ ndaingĩra nyũmba kũrua ũrĩa mũndũ aumaga nyũmba ndarĩkia primary class 8 tũtigĩeteire result cikiume so niĩ ndakĩingĩra nyũmba ndajia kũhiũhĩrio nĩ mami no afya yakwa bado nĩ njũru na hĩndĩ no gũtirĩ ũndũ ũreciria mũndũ areciria na ngĩkiuma nyũmba December no nĩ tondũ ndarĩ mwana wendete gĩthomo from the word go ũguo ngwendia niĩ ndioĩ gũtuĩka namba 2 kana 3 rĩu haha nyũmba nĩ ndakĩrĩ no rĩu tondũ wa effect iria ciakĩrĩ hau cia kĩũndũ gĩthomo gĩakwa nĩ nginya ũrĩa ndakĩrĩ na concentration igĩtuĩka disorganized affected biũ rĩu nĩ niĩ ndauma nyũmba December ngĩgĩra mami rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ njũĩ ndũrĩ na ũhoti so niĩ ngwambia gũthiĩ ibarũa nĩgetha January kũrĩa cukuru ĩrĩa ngetwo rĩ he cukuru yambagĩrĩrio kũu na nyũkĩtagwo Mlima Kenya ngĩmwĩra mami kũu nĩkuo niĩ ndĩrenda nĩkuo reke tu ngathiĩ kũu nyambĩrĩrie thukuru kũu tondũ yakĩrĩ ndĩ so December yothe 2006 ngĩanjia kũhũra mabuti ngĩsavagĩra tũbeca ũguo tũrĩa tũngĩngĩteithĩria mami kũrĩha rent na gũkĩgũra irio tũgateithania ũguo na nginya hĩndĩ ndakĩgũrĩra uniform na rĩrĩa result ciakiumire ngĩtwo secondary 2007 mwĩroreri 2007 nĩ ndaingĩra form 1 no niĩ kũingĩra form 1 ndathomire 2 weeks afya yakwa ĩkĩremererwo biũ na hĩndĩ no ndauma nyũmba nginya aciari andũ atumia nĩ moragia mami kaĩ itararugagĩrwo tondũ ũrĩa ndahĩnjĩte na kũhinyara ndathirĩte biũ kũndũ nginya rĩu ona ndathiĩ kũrĩma ibuti ndingĩaninire ibuti rĩmwe twarĩinaga rĩngĩ thikũ 3 ũguo kabuti kamwe nĩ kũhũma no rĩu hĩndĩ no ndĩrauma thukuru na anake arĩa angĩ na airĩtu tũrathiania ũguo niĩ nĩ ndĩrakora nĩ ndĩrahũma mũno nĩ marathiĩ mbere makandiga cukuru akwa nĩ gũthaka rĩrĩa anake magĩthiĩ PE niĩ ndĩratigwo kĩrathi gũkoma ndaigua tu gũkoma yani ndirĩ na hinya so mũthenya ũmwe mami akiuga ngĩra mami nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthimwo mami nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ gĩthũri kĩu gĩakwa nĩkĩ yes so ngĩtwarwo thibitarĩ ĩmwe ĩna nyuki tũtigũgĩtinda tũkĩmeanĩra tondũ hakĩrĩ ũndũ makĩnjĩkire no Ngai nĩ ndakĩmarekeire so ũguo nĩ ndwarĩtwo thibitarĩ ĩyo ĩkĩrĩ thibitarĩ nene ndatwarwo thibitarĩ ĩyo rĩ gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ akĩandĩka thimĩrwo gĩkorora hĩndĩ ĩyo mendaga gũthima kana ndarĩ na tuberculosis kana TB ĩkĩoneka ndarĩ negative agĩtuĩka rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ gĩthũri nokĩo kĩna thĩna ngĩandĩkĩrwo tũtawa ndaheirwo mami mũthenya ũmwe agĩciona ndawa ici tondũ ndacinyua nĩyo ndaturagwo nĩ mũtwe biũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjia nginya kũrĩo nĩ mũtwe excess so mami ara ndawa icio akĩona ciandĩkĩtwo meningitis so mũthenya ũrĩa twacokaga clinic akĩũthia akĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ mũrahe mwana wakwa ndawa cia meningitis kaĩ na meningitis na mũtianjĩrire ndagĩtarĩ amwĩrire nĩ gũ suspect no akorwo naguo now how the same day wa clinic ndagĩtarĩ akiuga athiĩ hũrwo mbica ya gĩthũri gũtheherwo mbica ya gĩthũri immediately ihenya mũno yanjĩrĩrio ndawa cia TB
mĩeri 6 na rĩu no nĩ ndadrop cukuru rĩu ona ndathoma wiki igĩrĩ nĩ mwaka ũrĩkũ 2007 okay nĩ ndatiga rĩu gũthiĩ thukuru ndambĩrĩria treatment hau nĩho kĩarĩ kĩambĩrĩria rĩu kĩa mũtũrĩre ũngĩ mwerũ hau nĩho ndacenjirio rĩtwa na tondũ hĩndĩ ĩyo tene ĩyo ndetagwo Anthony no rĩtwa rĩrĩa rĩakwa rĩkĩrĩa kwa official nĩ Ezekiel Mutugi hau no ho rĩu ndacokire ngĩkora rĩu ona nĩ ndandĩkĩrwo ithimi ndagĩtarĩ akiuga njĩkwo overall test ithimi ciothe 2007 ngĩthimĩrwo TB ĩkiuma positive one day twatumwo rabu muthenya wa kahwaini uguo kindu thinacara tukirehe resort kiugo ndirikanaga tu date na nikinduraga ndagitari anjirie endire mami twinake hau mwana waku ena mukingo from then and there ni no collapse na ni da faint na ndirikana ndame inywa arwaru na ge faint so go faint ni ndekorire ndi ward na hau niho hari kiambiriria gya gukoma ward ndakomire ward ni kwari na guoya munene muno tondu ona kire gyatumite riu ni stokene tondu mutumia wendagiria ababa macohi macio makiendagirio na kuuri ni ndonete eragwo itura-ini ena HIV riu ni ndonaga uria athirite ena ironda guku miromo ahĩnjĩte ũru mũno ni ona tũngĩacemania nake bara nĩ kũra ndoraga nĩ tondũ ũrĩa arĩ scary njũru mũno tondũ ona no ani twacemania nake nĩ kũra ndoraga rĩu nda imagine atĩ ona nĩguo ndahana rĩu ta mũtumia ũcio rĩ rĩu ndanjirie nginya kwĩhinya gũkũ njigue kana ndĩna tũnyama kana ndĩ mũhĩnju ũguo you know those years ndarĩ mũthiru biũ anyway rĩu nĩ ndakoma thibitarĩ ndagũkoma thibitarĩ mweri-inĩ ũcio wa kana rĩ niguo ndokire gwĩtuĩka ndagĩtarĩ nĩ arenda kũnjĩka test ya kĩndũ gĩtagwo meningitis gũkũnjwo mũndũ akũnja gwa kahana nyitanĩirwo nĩ arũme 5 marĩgĩtarĩ kũrutwo maĩ mũgongo macio nĩ magũthima meningitis. Meningitis is a killer disease nĩ mũrimũ mũru koguo niĩ ndĩ matigari ma Ngai hau ũguo gwĩtuĩka rĩu nĩ ndonwo ndĩna meningitis na ndawa cia TB nĩ nyambĩrĩirio na ici cia ARVs gũgĩkwo gĩthimi gĩekagwo hĩndĩ ĩyo gĩtagwo CD4 count ciakwa ciathirĩte ndiarĩ kĩndũ na ibatie gũkorwo ĩrĩ 1500 and above white blood cells cia kũrũa na mĩrimũ koguo rĩu nĩ sign ya kuonania already ndaingĩrĩte stage 4 ya mũrimũ ũcio mami agĩrwo rĩu gũgĩtuĩka rĩu mami ndarĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa cia meningitis rĩu Mutugi nĩ atĩa rĩu akĩerekeire gũgĩthira no Ngai nĩ mwega tondũ ndagĩtarĩ rĩrĩa aririe makĩarianĩria na mami akĩra mami nĩ egwetha ndawa cia meningitis o kũrĩa arĩ cietha they are very expensive ndawa icio ndekagĩrwo o mũthenya ũrĩa ndagĩtarĩ aroka round the world na rĩu hĩndĩ ĩno rĩ yes nĩ ũmenyete nĩkĩ gĩatũmĩte mamu wanyu agũre kĩraĩ gĩake gĩciko bado rĩu mwaka-inĩ ũyũ noguo nĩ egũcoka njĩre so haha ũguo rĩu niĩ ngĩririkana wega ndagĩtarĩ okire agĩgĩũka rĩrĩa gũkĩnyona wodi rĩu nĩ ndadimĩtwo kuma mweri wa kana 2007 so ũguo admitĩtwo thibitarĩ just imagine niĩ tirĩ kana merĩ ndanaigua manasi makĩra mami tiga gũtinda ũgĩte mathaa gũtinda ũgĩũkaga mũthenya gũkuonaga Mutugi anyway last week tũrarĩ na kahĩĩ kararĩ na state ta ĩno yake na gatira survive in my hearing I mean nĩ marucĩte hope nani ona ũrĩa ndahanaga in fact ona nĩ ũngĩarucire hope kuma hau ngĩcoka ngĩanjia kũnyitwo nĩ kũmithio meningitis yumithagia mũndũ ũru mũno so ona andũ mokaga kũnyona rĩrĩa moka kũnyona thibitarĩ ndanyitũkio nĩ kĩũndũ kĩu makuma nja makiuga kambu makiuga nĩ ndakua tondũ wa kũmithio na hĩndĩ ĩyo ndĩromithio ngacoka ngekora nĩ ndĩthiĩrĩire bata hĩndĩ ĩno ya gwĩthira bata ona okorwo nĩ ũtukũ kĩũndũ kĩu gĩkũka kĩnyite ndiriona mũndũ ũrĩa ũka kũnjenjia tondũ amwe manasi mauga nĩ gwĩtua ndĩretwo nĩ kũmagia ndĩramagia so ona nginya develop bed sores ironda mũndũ a develop gũkũ mĩena tondũ wa kwaga gũcenjio kũrara wĩ mũhehu na rĩngĩ mami tondũ kuna mbeca cia gũka o mũthenya ririkana rĩ ona twana tũkĩ twĩrĩ na twĩ cukuru na nyũmba no irenda kũrĩhwo so ona kũrĩa twaikaraga gwakĩrĩ o kũnene o kũu bado na nyukie rĩu mũthenya ũmwe rĩ mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa rĩ nĩkĩ mũmũrekereirie ũguo mamwĩrire rĩu hau niho mamwĩrire rĩu manasi makĩmwĩra ũtige gũtindaga ũgĩũka o mũthenya gũkũ ũyũ nĩ gũtũtangatangaga andũ no ndirikanaga this day ndokĩrire thinacara cia kĩroko ngĩona na sige erĩ mahe ndawa no kuma ndagĩka ĩyo niĩ ndakomire mũthenya ũcio ngĩkoma biũ rĩu noguo ngomete ndokĩrire kĩndũ thaa 6 na harĩa gĩtanda gĩakwa ona tũndũ andũ arĩa makuire ndĩ wodi ũyũ ti ũmwe kana erĩ ngĩonaga ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo maitho matiorĩte ndonire ngona andũ rĩu nginya ngĩkĩrwo nĩ kĩguoya kĩarĩ kĩingĩ mũno until one day
nasi ndagĩtarĩ agĩũka kũrehe mũrwaru ũmwe tũkome nake ngĩrehe thĩna biũ ngĩmwĩra ona kaba ngomete ndingĩkoma na mũndũ no ũtukũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩetirwo kĩũndũ kĩu kĩguoya kĩu gĩkĩnyingĩra excess na bia ĩyo kĩnyingĩra ũru mũno so mami agĩũka agĩkiuga rĩu rĩ agĩthiĩ agĩkĩadvise nĩ arata ake rĩu akĩnjenjie no rĩrĩa okire ũguo after rĩu niĩ ndona nasi arĩa mokire makĩhe ndawa ngĩkoma harĩa gĩtanda gĩakwa kĩarĩ handũ hena kametha gĩa kũigĩra tũmatunda na hau ndica-inĩ nĩ harĩa rĩu ndagĩcũthagĩria mami tondũ mathaa matakinyĩte hakĩrĩ harĩa ndagĩcũthagĩria ngamona harĩa gĩti-inĩ niĩ ndokĩra nĩ ndĩraigua mũgambo wa mami kũndũ araria no ndageria kinya gũcũthĩria ndica-inĩ ndirikanaga kamũhorithie thitima mũthenya I remember those words rĩu ona manasi makĩnikemea mũno na arwaru arĩa angĩ we tiga gũtũgia nĩ ũratũnegenera wakanikemea sana na niĩ kuma hau rĩ ngiuga nĩ sawa akorwo nĩguo mũrakĩenda niĩ ngĩgĩcoka ngĩkoma toro naguo warĩ mũritũ excess so rĩu mami nĩ wona nĩ wokaga kũningaringa njũkĩre hĩndĩ ĩyo gĩtoro-inĩ kĩrĩa ndokĩrire ngĩageria kũhingũra maitho nĩ ndĩraigua ũyũ nĩ mami ũraria no niĩ ndĩraigua tarĩ maitho hingĩte ngĩmwĩra mami nĩ wamenya ndirakuona akĩnjũria atĩ ndũranyona later on nĩguo anamĩkaga fan anjĩrire arehire kara hakuhĩ ahutie kanyamũ kapiupu kau ka black ritho-inĩ akĩona nginya ndirabucia agĩthiĩ akĩndiga hau na rĩu tondũ ndarĩ mũhũtu rĩu ona rĩu ndĩrahamba bata kametha-inĩ ũguo njoe tũmaĩ kana irio icio andehire tondũ ndarĩ mũhũtu biũ ndokĩte thikũ igĩrĩ koguo ona ndiabindĩtwo na no igua bado ndĩona ndawa so rĩu agĩthiĩ akĩũria manasi makĩmwĩra magĩgĩũka ũguo agĩkĩora tu tũnyamũ ũguo simple twa kũmuonia atĩ nĩ attention but gũtirĩ ũndũ ndekirwo from that time rĩu ndiamenyete niĩ gwĩthiagĩra batari rĩu hau ngĩthiĩ kuma mũtũrĩre nĩ waritũha rĩu tondũ ona mami nĩ agĩthiĩ na mami nĩ arĩrire mũno akĩrĩra mũno nginya arĩa magĩũkĩte nao makĩnyitwo nĩ kĩeha kĩarĩ kĩingĩ piũ but that evening tondũ niĩ ndiakĩmenyete gwĩthiagĩra bata ngĩthiĩ kuma ngagwa thĩ ngaringa thĩ floor gũkũ kĩongo gĩakwa in fact ona mũthĩnjĩra mũndũ ingĩringa mũndũ head no atũke kĩaringire floor-inĩ na ndaringa ũguo ngwĩte thĩ tondũ rĩngĩ ndĩrathiĩ kuma ngategwo ngagwa na rĩu mandagĩtarĩ nĩ maretĩkia ndũrona marĩgĩtarĩ ũrĩa wokire the following day nĩ agĩkire test na makiuga atĩ nĩ mekũndwara kwa eye clinic but rĩu that one came later yagĩũkire thutha-inĩ biũ tondũ ona aingĩ maugaga nĩ gwĩtua tondũ nĩ marakĩona atĩ ndĩramarora rĩu meciragia no gwĩtua ndĩretua now rĩu nĩ ndatecekire tondũ ona ngĩthiĩ kuma ngagwa ngaikara rĩngĩ ithaa rĩmwe hau noguo ngwĩte nĩguo ndĩthiĩrĩire bata megũka manjoya ũguo manjigia ũrĩrĩ korwo mami nĩ ekũnina thikũ igĩrĩ atokĩte kana ĩmwe ngũikara thikũ igĩrĩ ũguo so it was a sad moment for me rĩu andũ magĩgĩũka rĩu arĩa maroka nginya kanitha kũnyona niĩ nĩ ahunjia magĩũka nginya makĩhoera atĩ nĩgetha ngĩthiĩ thayũ mani release nginya handũ mami augĩte ruo agĩũka akĩnjĩra niĩ my son ndĩrenda gũkũ release handũ ha ruo rũrũ ũragerera meningitis is painful rĩu akĩnjĩra agĩũka akĩnjĩra my son ruo rũrũ ũragerera rĩ I just want to release you na ndiĩ ndĩrarĩkia kũrutĩra Ngai wĩra rĩu tũirĩtu tũrĩa twathomana tũmwanake tũrĩa twathomana twĩ secondary twoka kũnyona no kũrĩra kĩu na nĩkĩo kĩanyumanagia biũ tũgatũmona nĩ nganyitwo nĩ kĩeha nganjia kũrĩra all the same haya mami agĩũka na idea nĩ akĩ-advise atĩ he thibitarĩ agĩthondekaga andũ wega itarĩ te ĩrĩa kũu Nanyuki kũu ngĩtwarwo mami oka akĩmera mamũhe transfer tondũ baba rĩu auga Embu na ona kaba agĩkue maiti amenya akue mũndũ wĩ muoyo handũ ha gũkuithia maiti nĩ expensive ona ko ngũthiĩ gwĩtumũkanĩra na kũu bara-inĩ makĩrega no rĩu thutha-inĩ nĩ magĩcokire makĩgiana nao mũno makĩheo transfer ngĩtwarwo thibitarĩ ĩyo yarĩ hau so ũguo ndwarĩtwo thibitarĩ ngĩkora ndagĩtarĩ Ngai aharĩrĩtie Mũjerumani akĩndwara ngĩhũrwo mbica ya scan ũguo hũrĩtwo scan ndaithire in a coma for a whole week niĩ heagwo irio itoĩ kũndũ ndĩ muoyo njĩragwo ona nĩ kũgarũrwo ndagarũragwo ndahegwo irio tondũ I don't know where I was tondũ mami arĩ acaini death or life na ngĩgĩcaina tondũ no wega ndagĩtarĩ akĩendaga tondũ endaga kũmenya kana meningitis nĩ hutĩtie tombo na niĩ endaga bado kũmenya maitho makwa ũrĩa mahana so hau nĩho ndagĩtarĩ ũcio kĩndũ kĩu mweri wa gatandatũ kĩndũ mweri wa 2007 magĩũka na ndagĩtarĩ erĩ ũcio ũngĩ Mũgĩkũyũ Mũkenya na ũcio Mũthũngũ na mami hindi no yothe umenye ndawa iria ciothe ndiratundĩkĩrĩrio ciothe nĩ gũtahĩka kũharwo maũndũ ta macio moru so mami agĩũka akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ magĩikara hau ũrĩrĩ-inĩ makĩnjĩra harĩ ũndũ marenda kũnjĩra hindi ĩyo nĩyo atwaritwo counseling nĩgetha ani disclose status ciake reke ngwĩre mwĩroreri hau nĩho ndameneire mami
Guka kunjira kundirikania 2003 riria athire agiukanaga package ga ikombe ici kona na iturai ati hindi ono athire agimenya status ciake kuma ndaingirwo ni bitterness hau ngimumena ona ndienda nginya kundu aroka nginya kungeithia no ni ogiuka agukindora no ndienda nginya agigitonda nderogia anjiarire niki ngirira muno ndimuria wanjiarire niki hana oguo hana ngimamena muno mena baba in fact no ndagitari ni akinjariirie na later on today we are good friends ndamurekeire baba wanyu ri we ni amenyaga status ciake riu tutingimenya tondu kuma tu thiritu no they lost contact okay na tondu no akiwe ni mundu wa hikia ingi ni mundu wa macohi mundu rithio arare na kuwi so we never knew and tutiri twamenya uhoro wake ndaria tutiamenyire uhoro wake but this time around ngiaririo ni mami riu na ndagitari cio ni anyendire muno na ngimanie ndagitari akohe kindu ndirenda munjokerie maitho makwa njoke thukuru undu ucio niguo wagire ndagitari muno ngikwa a lot of counseling na ngikara thibitari fiu riu nginya ni nda paralyze I paralyze maguru ni ndiangihotire gukunjira maguru tondu mikia ni anyitanite immunity yakwa yari very very low so ndagitari akiuga riu tondu ihinda riake ni riathira ria thibitari iyo hindi iyo ni guthama rathamio athie Germany so agitiga auga njikwo physical exercise nige njikwo exercise maguru nigetha thakame ihote gucera maguru njikithagio mazoezi ugu kahora kahora tha ici ni nyanyitie kugeina kahinyo uguo ni aguragia tuindo twa kungenia si ni tondu akiundu kiu ndagereire na ona ku bado ti andu eri kana atatu ndonire ndaiguaga ni magirwo na gatroli matwaro mochari riu ni ndaikara na kihate ni next no ni nderaga guy give me another chance otoria Ezekia aheirwo miaka 15 na ni ndachokire ngiririkania ngai ni miaka yakwa ya guikara thi no ni miaka 70 ti HIV ikunduta thi no na tiri kindu gikunduta thi no nginya itakinyite miaka ya kiraniro ona ngai ahe akiona ake no akihe story bonus tondu kuma riria ndehothire hau niho ndauma thibitari no remember no ndagitari ajira HIV kuria thibitari iria ngindari ndaumerire hau uguo thibitari I will commit suicide anyway how on earth ni ona ndia na nginya na ka girlfriend in fact ona ndio nginya gukatia ni kuga atia na ndero ndi ni HIV positive koguo na ndio nginya kaire tu ni kuga atia I was just an innocent child 17 years ngimera riu ri akorwo ndi na HIV ni nderire mami I will commit murder na kiundu kiu gikinyuma thutha muno 2007 eyo ndagitari ni discharge wo thibitari to ndagitari ni agithiaga na niwe wagiteithagiria mami kuriha biro imwe tondu mami ndakiri na uwezo na aria magikire harambe magituchangira tukifeca kitonini turia twakionekire biro ikirihwo ria atigarie ndagitari akiriha now 2007 oyo December ndagitari ni athama kugituika nani no nginya discharge wo thinga honere mucii wa mbere ndio ikioro uria githiagwo kia irima wa kere ndio nginya giciko ria kinyitagwo wa gatatu uramenyerete kuona na riu ndirona ona ki undu ucio ngiona cukuru riu ni ndatigana nayo mwaka no wathira aria ndari nao form 1 ni maingira form 2 maroka kunyona thibitari no kirira ona ki ni ndacoka mucii ndagitari akiuga giti githondekwo ni kina karimo ria tagapoti uria gathondekagwo ka mundu mugima undu ndihota guthii kioro tondu kia mucii kia kiri kuria broth no amenyora gikihana yes so mami agikirehe nigetha ndagitari agi approve agituika ni sawa riu ni kiu ni uria giguthondekwo gigidesignwo but uguthii mucii yari another challenge ka episode kangä rä u andå maroka kwaje må ndå watumire nyumane biå nä må tumia warä må rata wa mami okire akä ngeithia kenyitana tworo tå mä thia twatwara å guo I am telling you kuma ndemenera hau ndakarware HIV ndikamå gwatie HIV hä ndä ä tio mawä taga må kingo God forbid you can imagine kuma hau ndacokire ngä ngä na suicidal spirit na I tried to commit suicide maita matatu kunywa red cards tondu hindi yo ni nda paralyze biu ndina hinya koguo mami ni egutiga ringi anjigira hau metha-ini agatiga matunda karia gacuru ringi of course no guriuka mucamaria mwema andeithie kunyita gakombe kana ona ni njukire njikare gitanda-ini ndioere gakombe kau nyue gacuru so ndatemire kairitu kamwe gokire gakinjira gikera guku ri tondu ika nyumba ya mbao na next year store ya mwene ri kimura kwi mbia nyingi muno cirangia so guthie gibao gikiura ndigira gia kura matunda ndio ndehere red card mami oka hwaini ri ni ngumunengera egire mbia I was the biggest rat that was the first time ni ndio uria ngai ya intervene hau o hindi ndaikara gite-ini na kumix gatawaga kwa tumai hau kametha-ini ri kiru ho ndio kiria kiumanire gikiringa gate gistuka ndawa iria giiteka uhoro ucio na ndiawaririe o in fact ona mami acokire kumenya 2012 that was the first time rita ria keri na ria gatatu ni rio nda managire kunywa
rĩa gatatũ I managed to take red card no reke ngwĩre mwĩrori akorwo he kĩndũ kĩũru na wĩtigĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ tondũ niĩ ũguo nyuĩte tawa kau ndirikanaga ndomithirio mata makĩniara ngĩigua yani mwĩrĩ wothe nĩ mwaki kĩrĩrĩmbĩ and God is amazing tondũ Ngai nowe ũteithagia andũ ake mwĩroreri niĩ ndoire tu karia nĩko ndanyuire na ngiuga atĩrĩ reke ndĩtambarũrũkie ũrĩrĩ-inĩ at least ona mami okarĩ ndakĩiguĩte thibitarĩ atĩ mũndũ akua ahũragwo maru nĩgetha akũnjũke akorwo ekũnjĩte rĩu niĩ ndenda tu ngore mami na hinge maitho mami ndaiguĩte atĩ mũndũ akoragwo scaring so niĩ ngĩhinga maitho ngiuga let me just go in peace ndigascare mami na ndigascare andũ na hĩndĩ ĩyo mami athire kĩbarũa but mehia maya mothe ndĩramaruta nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo number 1 ni wa mbere niĩ ndionete mũndũ mũnini street-inĩ akĩhoya mbeca arĩa ndonete aingĩ blind street-inĩ nĩ ithuri na atumia nene wa kerĩ cukuru yakwa rĩu ndigathiĩ thukuru rĩngĩ wa gatatũ rĩ andũ nĩ mamenya ndĩ na HIV wa kana ndirĩ hĩndĩ ngona rĩngĩ so rĩu maũndũ macio ndameciria mothe nĩ manditũhĩire mũtũrĩre wakwa ũgĩtuĩka bitter na rĩu baba ũrĩa warĩ na uwezo wa gũtũ support nĩ atũtee kũrĩa nakuo kwa mami nakuo nĩ twaikio nja so ndaona mami ena twana tũngĩ twĩrĩ ena mũtũrĩre yes ciana ici ingĩ ciaciarwo thutha waku ciana ici ingĩ ciego rĩu nĩguo ngũkaga hau hĩndĩ ĩno rĩu after gũkomete mami anacokire kũmenya rĩu na tondũ tũratathi tũu ndacoka ngatũthinĩkĩrĩria na kũu mbaũ-inĩ ngatũikia na kũu ndona mami ndamenyire no rĩu mũthenya ũyũ ndahe manage kũnyua rĩ akorire rĩu hwaĩ-inĩ agĩũka akora ndahĩkĩte ũrĩrĩ ngarwo ndirĩ na hinya na ũrĩa ndigire kĩroko na ndioneka nĩ arigirwo nĩkĩ tondũ andigire nĩ ndĩrahota gwĩkĩra tũmaũndũ nginya kuma hau nja ndĩnyitĩrĩirie ũguo rũthingo ngathiĩ gwota kariũa no this evening akora ndahĩkĩte ũrĩrĩ ũkaihũra matahĩko na nĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ so no rĩu rĩ Ngai tondũ ndakoragwo ndarĩkĩtie wĩra naniĩ thauti no yanjũkĩire kĩnja Ezekiel we nowe ũranjĩrire ngũhe another chance akĩndirikania rũgano rwa mahĩndĩ momũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ mũhĩnju nginya in fact ndarĩ mũndũ mũthiru piũ ngira rĩu kuma hau ngĩanjirie kũgĩa rĩu na ngĩthikĩria voice ĩyo niĩ no gũkora ndakorire ngĩrĩra tondũ mami ndakĩrĩ kuo I cried a lot na ngĩra Ngai rĩu ndĩrenda just give me another chance nĩngwĩ sacrifice thiũrũrũke bũrũri ũyũ wothe na nginya thĩ cia nja ngĩraga andũ bado kũrĩ ona mwĩhoko na arĩa madiscriminaga mũndũ tondũ wa condition o yothe mamenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wapũraga gũkorwo e mũrwaru gũtirĩ mũndũ wapũraga gũkorwo ena disability everybody is a potential candidate of disability to ni mũndũ angĩanjĩrĩ nĩ ngora maitho ndĩna 70 singeamini twana tũtũ tũngĩ nĩ twagĩciarwo na tuo twaciarwo rĩ I asked my mother brother ciakwa ici igĩrĩ nacio rĩ nao mahana atĩa manjĩria acio mami akĩnjĩra they are negative kiu kwanja gĩatũmire nakĩo ngĩcoka ngĩongerera kũmũmena mũno makĩria ukiona we tarĩ we wakua mũrigo wothe wa family ĩyo itũ yothe no kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo nĩ ho nĩ atĩrĩrĩ Ngai agĩkũhe mũigua rĩ akoragwo akũhete grace ya kũgũkua tondũ mũgambo ũrĩa wanacokire ũngĩũria atĩrĩ akorwo ti we Ezekiel na kĩũndũ gĩkĩ no nginya kĩrahanĩkire family ĩno yanyu rĩ no kama sio wewe ni nani ni mamu wanyu ngĩigua ca nĩ your brothers ngiuga no nĩ your cousins ngĩigua ca so that the grace of God be sufficient kuma hau rĩu ngĩanjĩria gũgwĩka nginya awareness ngũgĩũka nginya mami akĩanjia kũrehe andũ marĩ blind mendagia matuka kũu na nyuki magoka makanjarĩria amwe nginya mamenyete status ciao magoka makanjarĩria I gain a lot of courage but remember mwĩroreri nĩ ndadrop cukuru gũtwarwo school for the special school yarĩhagwo kuma 50 and above mom could not afford thank God mũthũngũ ũrĩa akiuma kũrĩa nĩ atigĩrĩte kamũthũngũ kangĩgoka gũtũcerera ndagĩta kamũthũngũ tondũ nĩ kamũici God forbid gatigĩirwo mbia ciakwa ciarĩ nyingĩ mũno nĩ mũthũngũ ũcio tondũ mũthũngũ ũcio nĩonire ndendete gĩthomo amwĩrire ndahona andware thukuru ya blind mũthũngũ ũcio arĩhire tu o mwaka ũmwe tondũ but remember 2007 2008 2009 ndiathire cukuru I'm still at home na denial ku negotiate am I going to leave am I not mami nĩ ndĩthiĩ thukuru rĩngĩ mũtũrĩre ũkorwo hana atĩa so finally ndagĩtwarirwo cukuru ya blind ngĩambĩrĩria gĩgĩthomithio but gũtwarwo cukuru ya blind ngĩrwo atĩ ndĩracoka class 6 to hell with it nĩguo ndariarimũ to hell with it na ngĩũra na nginya gũtuĩka rĩu na kĩrathi ndigũthiĩ ngĩtuĩka stubborn cukuru mami agĩtwo akĩingĩra that was now to hĩndĩ ĩyo mami agĩthiĩ a lot of counseling a lot of it ndekirwo counseling mũno ngĩgĩtĩkĩra rĩu gũcoka thukuru no gũgĩtuĩka rĩu ndigũcokio class 6
ndithomagira braille kuria library. You see, I was a student. Nĩ ndacabĩte tũmaica twa secondary. Rĩu tũtũ ndatwo na twara kũndũ kwĩna twana tũingĩ mũno tũtarona. Maica mari difficult. Rĩu thutha ũcio Ngai akĩrĩ o mwega tondũ I accepted myself. Ngĩcoka ndathoma braille, Ngai nĩaheire favor akĩmenya gũthoma na moko ihenya braille. Na ngĩingĩra secondary yambagĩrĩrio o kũu bado kũrĩa Meru. So cukuru ĩyo ngĩthoma ndakinya form 2 mũthũngũ ũrĩa akĩrega kũrĩha school fees. Arega kũrĩha school fees, I dropped out of school 2012. 2012 yothe ndarĩ bati kũingĩra form 3 ya school for the blind. Ngĩdrop cukuru ngĩikara mũciĩ. Ngĩra mami rĩu ona gũikara mũciĩ tondũ rĩu bithi nĩ yaga. Na mũthũngũ ũrĩa nĩarega kũrĩha bithi. Niĩ ngwambĩrĩria rĩu gũthiũrũrũka makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ ngĩaragĩria andũ. I make myself useful. Kũu nĩguo ndambĩrĩria ũhoro wa kwĩhotha. Kuma rĩu hau ngĩambĩrĩria mũtũrĩre warĩ that amazing na 2013 by the grace of God hakĩrĩ ona arata ndathire kũndũ ngĩcemania nao kanitha-inĩ kũrĩa rĩu ndathiaga ngaheo ga token gasave na tũbeca tũrĩa ndakĩrĩ natuo tũnini na tũrĩa mami akĩhetwo nĩ arata. 2015 nĩ ndarĩkirie na ndarĩkia school for the blind rĩu tondũ akĩingĩra form 3. 2015 ndauma nĩ ndendete gũthoma counseling tondũ kĩũndũ kĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire kinya atanjĩkĩte counseling nĩ kĩani affectire mũno. So ngĩanjia gĩthiĩ gũgĩtuĩka mwarimũ ũmwe nĩ twakĩrĩ ndũgũ nake kũu Thika School for the Blind. Akĩni connect na college kũrĩa Thika. College yo mwarimũ ũcio akĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩa ũgwĩka tondũ wakorwo ndũrĩ na mbeca rĩ ũgũthoma nĩ njũĩ nĩ tũkwamba mbeca Ngai nĩ ariheana. Ngĩthoma certificate yakwa ya counseling. Nĩ rĩu hau noho nginya ndambĩrĩria kũhonera biũ ironda iria ndarĩ nacio cia ngoro cia kũmena mami na baba na andũ arĩa othe makĩnjarĩtie maũndũ moru marĩgĩtarĩ macio. I forgave them for good. The same 2015 rĩu ndakĩgeranio kĩauma rĩ 2016 rĩ ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mwarimũ ũmwe akĩnjĩra counseling rĩ nĩ njega yo no he bata bado wĩke course ĩngĩ. I applied teaching. So teaching 2016 September nĩrĩo rĩu ndetirwo Machakos Teachers College. Kũu nakuo bado no ndendereithirie mission ĩrĩa yakwa Ngai yahete ya kwĩyamba ya kwĩheana. I spoke to so many students na arimũ kũu. Ugakorwo ndũraconokera status yaku. Yes, andũ amwe bado nĩ discriminataga na kũni stigmatize but niĩ ndakĩmenya ndĩna purpose na nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Nĩ ndeĩtĩkĩrĩte completely. Na hĩndĩ ĩyo tondũ andũ nĩ maranjikĩria mahiga we mũnini nginya ndũrĩ ũrahikania ũrĩgĩa mũtumia atĩa. So people ask me a lot of questions. No niĩ ndamenyaga atĩrĩ wĩra ũyũ wothe ndĩraruta no kĩrĩa tuhetwo nĩ Ngai for that moment. Tondũ korwo nĩ mbeca ndakĩrĩ na nyingĩ rĩ. Ngai akũheire opportunity ya gũtũra muoyo hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ monete gĩkuũ. Exactly. So rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩkia na the grace of God nĩ akĩnyumĩte thutha tondũ ndakĩambĩte gũteithia andũ. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri reke ndĩmũgwete tagwo Kamau wa Kang'ethe mena Njoroge wa Gĩthĩnji nĩo mandĩhĩire college mwaka mũgima. Ndiarĩ na even a single coin. Mwaka wa kerĩ thank God mũthuri wĩtagwo Daniel Mwaũra na mũthuri wĩtagwo Jeff Kuria acio nao bado makĩni support mwaka wa kerĩ 2016 2017 2018. So na ngĩrĩkia na graduate I got a credit. But up to date tũtikĩrĩ tũrandĩkwo wĩra maybe Ngai nĩ arĩkĩhingũra njĩra but kuma hĩndĩ ĩyo bado no ndakĩrĩ na desire. Nĩ wĩkĩte course ya teaching no karĩkia. Yes. Nĩ wĩra ũtigĩtie kuona. Yeah, rĩu ũcio Ngai amen. So rĩu niĩ ndakĩrĩ na passion bado ya gwĩka counseling. I still continued pursuing my diploma in psychology. Ngĩjoin college ĩngĩ Thika bado no kũ ndĩragĩthomera tondũ I'm still a student no ndĩragĩthoma. Rĩu ũngĩtua gũthomithia njũrie rĩ no ũthomithie student ya kawaida kana no ũthomithirie blind? Ĩrĩa rĩu thomeire thaa ici rĩ nĩ regular school but although nĩ ndĩrakĩra upgrade at least ngĩkorwo na special needs education nĩ ndĩrathoma diploma ya special needs education so ndĩrathoma diploma igĩrĩ at the same time na guothe tu no ũguo Ngai athiaga tu akahe tu kũrĩa ndathiĩ rĩngĩ ndarĩria andũ atumia kwanja atumia Ngai aromarathima tondũ metha atumia nĩ they have really stood with me harĩa othe ndathiĩ kanitha-inĩ ngaigua mũndũ nĩ aritĩra ũguo akanjĩra atĩrĩ niĩ nĩ ngũkũgũrĩra supper ũguo you know so Ngai arathime atumia na ona mami akĩrĩ ho tondũ nĩ mũtumia wa goro. I celebrate women na thuri ona magĩtuĩka gũtuĩka the headaches of the family matuĩke the heads of the family. Rĩu mũndũ gwĩtwo Ezekiel thaa ici wĩna mĩaka ta igana njũrie arũme matihithaga mĩaka ta irĩkũ? Yeah, I'm 30 years. So you can do 30 years tondũ ndagĩciarwo 1990. Wĩ 30 yes. Wĩna family kana wa decide atĩa? One thing nĩ ndendete kũ break odds. Kĩũndũ mbere ĩyo nĩ ndathũire atumia
no kire gatumite ndimathure itekite counseling tondu uria ndakiona baba agitiriti mutumia so riu ni ndoyo na mutumia afati go discipline ti mundu wa kuheo gitio ti mundu wa that's why I say today ni ndendire ku break those odds that ni ona ndita mwanake kana muthuri ona ni ri no nugamie family yakwa na gikeno na God blessed me with a family na Ngai agiturathimite na twana twiri bari riu ni ho ngwenda kuga atiriri muturire ucio wothe wakwa ri kiria gitumaga tukorwo twi haha tukinyite ri ni undu wa mbere nie ria ndaugire ni kwihotha Ngai ni ahinguragira njira ona ni njui ona haha tabarira-ini no ni njui Ngai no akuhingura njira tondu riu ri kan imagine tondu tutikire ndirandikwo ri ni ndirathia macukuru-ini kuria ndagitwo ringi ngathika kihoyo guga chance ngaheo ringi 1,000 kana 2 ngahinukiria family yakwa karia tondu I'm still a man na response na family na mutumia na ciana ni metereire na no akimenya riu responsibility ya muthuri ni ndirenda gugatuika ta baba uria agiukaga mucii atari mugate me I want just to be a responsible man mundu ukurugamia family yakwa ikorwo ni mucii wakio an example to the rest so riu no akiona riu mathukuru ni mahinge makanitha-ini kuria ngeinite tondu bado ndio muini na mwiroriria na akithii kuria YouTube search Ezekiel Mutugi TV na ona kuona agi subscribe na Ngai ni agicokiria akihe wira ungi akihe kiheo ngiandika ibuku ritagwo Athoni Life tukonia mwiroreri maybe kiria na the out of stock na gutika parent the out of stock tondu mbeca ni iragithire tondu kamuthitho kare ndageigire ri o hindi-ini yo ndarikia college itarikitie bio 2018 I started an initiative ngoragwo ndi chairman wa gikundi kia persons with disability riu ale mabu acio othe makoragwo mari mandorete oguo you can imagine omothe initiative yo tukona feeding program so ona riria ona ni ndira give back to the community kiria maybe andu mandeithiriria oguo na ni ndenda ku give back tondu ona ni hau nginyite ni andu kurugama na ni aria mateithitio ni Ngai na ni undu ndore ndacokire ngimenya atiri kuheana ti gute na hindi ria wanyitirira muthini kana wateithia muthini ni Ngai ugwatagia ngwatio na when you invest with God ndore hindi ukaga even a single coin ona riu ona kuhe opportunity no ni andu ahagaria guka haha kwariria andu I know kwena ngoro nyingi muno ikuhona na inyuĩ mwe hau murea ni eroreri na ringi no mukorwo mundu egeire kiundu kiritu muno haya utanamba kumomiriria reke gucokia hau thutha hanini Ezekiel ndiye kana no witikire ku disclose status ringi ya mutumia waku na ciana ya mutumia ndekuhete concept ndato ni njona ngenia kwirorera ri no twana twitu ni negative twana twitu twiri ni negative na I thank God for that ogwo ni kuga ni kuri na mwihoko ati ona ungikorwo tha ici we positive yes ciana ciaku no cikorwo ci negative that is the point because kwina technology nyingi muno na maundu maingi mundu angihota ona regera na kwa jareke njire mwirore nie ni ngenagira Ngai tondu kuma riria nie ndehothire viral load yakwa ikoragwo ithomaga 0 koguo ni kuonania HIV ona riria yonekire ri ikoragwo dormant ni tondu wa kwihotha na nie ndiakianangire ati guthii gugitambia gukigwatania guo kugwatia airitu na kiunuhu so Ngai ni atumire nginya afya yakwa riu ona andu manyonaga amwe muga ni kurihwo ndihitwo njuke henanie but I take my medication well na guikara muturire utari na stress kuga 0 ni kuga ati ndungigwatia mundu murimu yes riu kuga ni dormant kana yo 0 ni kuga ona afya yaku yo nyene ni njega tondu afya tukunyitwo nginya ni tumirimu tutu opportunistic infections ndutigukunyitaga afya yaku ni njega tondu ona niguo ngwiraga mundu witu wa kamera hari ona tiga ni mundu agukuhiririe ndangimenya kana ndurona na tiga ni wire mundu ndangimenya kana wina thina wothe wa mwiri uria gwathire meningitis nie tondu ndagithire thibitari ya maitho maugire nerves cia maitho nicio ciatuke affected ni meningitis na nerves itigikagwo operation so riu gituika riu kikia advice ungitwaro cukuru thomithio guthie na ka white kuhutira white cane but muturire wa mundu blind you people is very expensive taru kamutega ka tondu niko gatuteithagiria guthie gukubara na kuria kungiri kamutega kauma 2,500 wathikiriria ko ni gathabari kanini muno tondu matereba ingi guku gwitu Kenya na kuria kungiri amwe matiko me careful so no rethi ocemanie na mundu ringi akuguthania okuo mamitaro menjetwo ini hwea no so muturire ucio riu witu koragwo ri expense to no nginya hau handu ta hau ringi mundu akihaice ngari woe nduthie gutware haria hangi so ni ukoragwo muturire challenging but the grace of God is sufficient reke ngurie yes nigetha tuonane nawe mathaini ma rucini ri ni ukunyandikagira message yes
na riu na ngagucokeria no kona uria ndakwira no gacokia tanjira na tondu ndona thimu yaku no screen touch teno yakwa ri na ndurona ri urahota atia guthoma message na kwandikira mundu so ungijitikiria no ngonie no unyonie ndikikorona thina so There's nothing quite as refreshing as a home with a blend of simplicity and elegance, and Lawin Interior Designs understands this perfectly well. From a variety of stunning curtains to beautiful wallpapers, we've got everything you need for your home. We also have a variety of carpets that will give your home that cozy touch, duvets in various sizes to choose from, and mosquito nets in different designs. To make a purchase or for more information, you can visit us at Kahawaskari, opposite Quickmart Supermarket, or get in touch with us on 0791 822 348. Lawin Interior Designs. Let your home tell your story. Ina application ni nyingi oteria yakwa. That's true. Haya, umenyaga ati riu ni wakinya kwa message. Message ri kire oni reke nyambe njire miro kire gatumire gaetha thimu muthemba uyu tondu ni murata wakwa wanguriire ri ine ndiraigwe kiaria yeah anguriire tondu ege koragwo i difficult ringi kuhuthira na tondu hindi o ndakire o weekend akigite people ri ndaikaraga ndi wika kwoguo na nona mundu ari gutuika mutarani ni endaga gukorwo na confidentiality privacy uguo so riria ndamwirire uguo akingurira thimu ino iraria na riu kire tumihuthagira tondu ina application uraigwa ni iyo ya kwaria so akon ni message mundu andumira riu ngika ndame master I have mastered everything haya riu ni wamenya message ni aingira ukumenya atia kuhutia haria app ya message iri no kuhingura hinyaga uguo igathomera ni kuga ati ni mastete haria kiria thimu yaku yothe ati yothe WhatsApp no gutie okay in fact ona kuria Facebook ona manginjetha ni manginumira kuria Ezekiel Mutugi VI ni mekunyona kou that is Facebook ya kou ni Facebook Twitter nakuo kuria kwa Twitter ni Ezekiel Mutugi VI na kuria kwa YouTube Ezekiel Mutugi TV ona nyimbo ciakwa ni meguciona kou ni nyinite na tondu initiative yo ndirakwira ya PWD ri na kuo kuri ona sample ya andu aria na ongithiete kuo ngakimatwarira kanyamu uguo kwina just a few mari kuo YouTube ini yakwa ha ni tugeru ni ndagutumira message ni kuigwa ni ku egukwira he message yaingira yes okay na ni korwo ni ndira kuhurira mundu taru uguo akwendera kuhurira thia ha contact ndahinya application ya contact ikahingura riu hano akiona kurehe maritwa ma andu aingi no riu ni prefer ko ni go search ngimastite yothe athi go search koguo ni uramenya korenda go search shiro ni uramenya haria SCR haria CR ciothe uguo riu leta keyboard ino no kaya waida no riu nona kiria kiteithagia ni ati ndahutia leta ni rakwira leta fulani ya riu akorwo ni ndaigua ni leta njuru ri nona no oka delete akorwo ni WhatsApp ona aria mekwenda gukinyona WhatsApp bado no ngiri WhatsApp bado no guki no tukwarana namba tukirikiriria that is true any so ino ni koragwo njega for the blind no riu uria ikite bado iri ona goro o thimu riu yenyewe ti cia kawaida well ino ona gutuika riu no thimu ya kawaida no riu hena application yekagirwo riu taru ndakwandikira ri taru kwandikira hi how are you riu iguguthomera uguo ikwire hi how are you yes riu nawe u respond riu kindu itoi ni sheng ndi guthoma sheng koguo no nginya mundu akwande nginya githweri ndioi githomaga uru muno no riu githungu iguthoma wega biu na ndigukwandikira na ndigina kwandikira na githweri ona githweri riu ni tondu ni menyerete aria matamenyete beginners tondu gukiri andu aingi muno ndana kia device aria blind magagitherwo thimu teno tondu ni njaga mundu ona ikarite tau ona mundu ona aria metete aria mundu angindumira no kono ka M-Pesa ni credit in fact ni ngora ni taka M-Pesa kaingira ri ukumenya na kini ni ndaguikiria M-Pesa thikagiriria riu message iyo iguguthomera message yo ikwire Ann has sent you yes bla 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 na kone ngirigana igaguthomera igathoma uguo yeah
Okay. Yeah, we thank God for that. Guo ni wega. Ugu Ngai ni akuhete grace ya go survive ta andu a kawaida. Niĩ rĩu ona njĩraga andũ niĩ tiga rĩu no ngari itangĩtwara rĩ. No rĩu ingĩgĩtwario kĩharo-inĩ kĩnene no ngĩtwara ingĩbundithio. Ningĩ Ngai angĩmĩrehe rĩ gũtingĩaga means. Ngai njũĩ Ngai ona no amĩrehe kũhetũkĩra tabarĩra ĩno. Na Ngai no agerere o tabarĩra-inĩ ĩno ya Hungura, we never know. Yeah, Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na rĩu mwĩroreri wa Hungura Show ũmũthĩ nĩguo ndakorwo ngĩtĩkia biũ atĩ ti itherũ wathe ti kwĩremwo. Niĩ ndĩrakoretwo ngachat na Ezekiel no ũndũ ũcio nĩ ũrandicaga mũno ngarigo arahota atĩa gũthoma message, arahota atĩa kũnyandĩkĩra message, ũngĩmũtũmĩra M-Pesa angĩmenya atĩa. Na rĩu nĩ akorwo akĩnyonia maũndũ macio mothe na ndona ti itherũ wathe ti kwĩremwo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel. Yes. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ warĩrie mũndũ wĩ harĩa mũciĩ, mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩikara na mũrimũ wa HIV, ũmũhe kiugo kĩa mwĩhoko, oro ũndũ ũmwe warĩrie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũrimũ ũcio, no mũndũ ũrĩa ũtoyaga ũtarĩ wa take serious gũkorwo akĩgitĩra nĩgetha ndakarware, ũmwĩre nĩ kũrĩ na challenges iria cikoranaga na mũndũ wĩna mũrimũ ũcio, arĩria andũ acio erĩ, ũrĩa wĩnaguo na ũrĩa ũtarĩ. Wa mbere mwĩroreri wa Hungura Show tugire atiriri uririkane gushare video no, subscribe no comment. Na riu ri undu ria ingenda kuga ni ati twambe tugitire, kugitira ni kwega gukira kuhonia tondu HIV is real. Na ni miaka yo yothe ndurite ni nyonete andu aingi muno nginya ciana iciaritwo ci positive. No undu ria ni ingenda gukwira mwiroreri akorwo ndu status ciaku umuthi akorwo ndwenda ugakinya handu uruse maitho maku kana wikore uranyua dawa nginya until I don't know when wambe uthimwo. Na guthimwo ni free thibitari-ini ciothe cia thirikari, it is for free ni tondu nituragubatara na tutirakienda gukingĩha muno tondu thirikari bado no irakigura dawa. And then it is also costly. Akĩrĩ dawa ingĩ ũrĩthiaga ũkerwo kagũre tondu akorwo nako antiretrovirus nĩtũrakĩheo rĩ harĩ no aingĩ bado mũndũ akĩgũraga. So wa mbere wĩgitĩre, gitĩra family yaku na just be faithful to your partner. The next thing kĩrĩa kĩngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, wewe maybe no wĩkore wĩna situation-inĩ kana kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ, it is not the end of life. Nĩndĩmwĩraga kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ, it is not a death sentence. Ti atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria atĩ nĩ death announcement. Rĩu tiga ta ithuĩ Ngai agĩtũhete grace ya gũthiĩ tũkĩyaragia. Ndĩkoragwo HIV day yandĩkĩte haha forehead thithi-inĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩthomagwo nĩ kila mtu atĩ wewe positive. So take your medication well, avoid stress. Na nĩ njũĩ tondu nĩ tũkũheo chance ya kũheana contact, wo ũngĩbatara rĩngĩ ona twaranĩrie na maybe ũkĩmenye ũngĩambĩrĩria atĩ nĩ wathiĩ nĩ wamenywo wĩna condition ĩyo, ũngĩambĩrĩria mũtũrĩre waku atĩa. I have a lot of experience, ndĩna experience nyingĩ mũno ya maũndũ ma HIV, nĩ njũĩ no ngĩhũrĩre na twaranĩrie. O toguo ngwa tondu ndĩ mũtaranĩri, confidentiality nĩ tũmĩmenyagĩrĩra mũno ithuĩ. Rĩu tigarĩa rĩu ngĩgeragia kuma train nao mahote guteithia arĩa angĩ rĩrĩa itarĩ ho, atĩ no hote kwĩra mũndũ fulani tathiĩ warĩrie mũndũ fulani handũ thibitarĩ fulani kana mũciĩ kũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na o toguo Shiro nake auga haha wathe ti kwĩremwo, kĩndũ ithuĩ tũbataraga nĩ kĩndũ gĩtagwo empowerment. Empowerment nĩ kĩndũ kĩa ithuĩ no kĩo tũbataraga peke yake, na ithuĩ tũngĩheo field kana tũheo opportunity ya kwĩrutĩra mawĩra maitũ tondũ challenge ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo ĩ capital. No kĩugo niĩ ndĩ mũtongoria wa andũ wa walemavu na arĩa Ngai agĩtũhotithia hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ na kahinya rĩ, amwe nĩ tũmũhingũrĩrie tũmawĩra ũguo na tũkĩrĩ amwe makĩrĩ na nginya tũ project twao twa kũrĩithia ngũkũ angĩ ngũrwe. So empowerment ĩyo nĩyo tũbataraga tu. Na rĩu tondu ona thirikari ndĩngĩtũhota ithuothe rĩ, tũrĩ aingĩ mũno twĩ hakuhĩ milioni na arĩa irahota gũteithia nĩ arĩa makĩrĩ na kũu maremetwo biũ. Na kũu tondu na niĩ nĩ interactaga nao every day. Kĩrĩa gĩatũmire nginya nyanjie initiative ĩyo nĩ tondu wa kuona aciari aingĩ ta rĩu mami atiganirio nĩ tondu nĩ ndagĩa na wathe, na atumia aingĩ nao matiganagĩrio nĩ athuri ao rĩrĩa magĩa mwana wĩna wathe. Koguo na rĩrĩa ndĩrambĩrĩria initiative ĩyo rĩ, na nĩ njũĩ ona kũrĩ andũ Ngai egũthurana okorwo no andũ 1000 tu arĩa marĩrũgama mekũndeithĩrĩria kũrũgama na project ĩno rĩ, tugeithie gũteithĩrĩria aciari aya arĩa matuĩkĩte disabled, either nĩ tondu wa meningitis, either nĩ tondu maybe wa diabetes makora maitho, arĩa angĩ nĩ gũcemania na accident tondu makĩria aingĩ mũno. Na acio othe nĩ platform-inĩ ciakwa icio ndakĩmũhe kũu rĩ, nĩ mũrĩ monaga kũu arĩa othe tondu nĩ kũmũ-upload kũu nĩ mũrĩ monaga kũu, nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ
we wina maitho turia twambirie kuga ri cokeria Ngai ngatho na we wina kuguru we Ngai akuhete opportunity ugakorwo wina ngari igiri wina ngari 10 wina nyumba 20 ririkana icio ciothe ri ni privilege Ngai akuhete na ndukananyarare mundu umuthi tondu haria eikagio tiho egwaga na kaingi ni njugaga atiriri no kurituka thayo Ngai uria watombire ithuothe ri ni Ngai umwe na ndaumbire ate Ezekiel tondu ni agia maundu macio mothe kana wale mavu aria angi gitongoragia na kuria kungi ati tondu acio ni amwanya muno ithuothe turi special moko-ini ma Ngai na ucoke umenye atiriri muteithia wa mutheni ri ni akekaga gwiciria hau mwirorerio nake ni amenya ni Ngai agwatagia ngwatio so na God loves a cheerful giver kiria wina kio tu tusteithiririe na ithu tuhote guteithiriria ciangi tumakinyire onokorwo no tumatundugetekire fridge yaku ihurie mitu 5 kana 20 na Ezekiel ingi ni kurarara ahutie landlord aratinda guka gwake kumuhurira nyumba murango are mafu akwa mwe ni mahuthagira dawa na in fact amwe ginya ni matrainite ginya guthondeka mathabuni detergent na thaici guothe macukuru ni mahinge acio othe no ni mahuragira thimu Ezekiel tutirika mutu Ezekiel ndire dawa you know I thank God tondu niwe wakiheire wira ucio na ni ndina ngoro nene o ta mwiroreri uyu uratwirorera haha yes na riu mundu gwetwo Ezekiel ri yes niwe wahota kwaririria aremavu aku wiriganirwo we mwene na ni ukinjirire wina mutumia na ciana na riu kuringana na uria twaria ndinaigwa wangwetera ati he handu urutaga wira kana ki ungweteire ati uthiaga ukaria handu mundu wa gutamburukia gwoko agatamburukia uguo ni takuga ati no tuhe mwiroreri wa Hungura Show opportunity ya gugutamburukiria gwoko uteithike we mwene no uteithie ginya andu acio makurorete iguru koguo riu uria ngukuhe opportunity ya kuheana namba yaku ya thimu haha uguo umahe namba yaku ya thimu mundu wina kindu giake ungienda gugusupport mundu ungienda gusupport gikundi kiu kianyu mundu ona ungikorwo no njirire wi muthomu ni wira wetereire this a good opportunity ona ya kuona wira ucio koguo riu mwiroreri wa Hungura Show muhe namba yaku ya thimu kana no kimugwetere o ringi social media izo handle zako riu nigatha ni wega tondu nie ngwiciria rimwe ni njaragiriria wale mavu muno tondu ni kiundu Ngai atumire wana kanyuranio ikerita anyway ona aciari aria tucemanagia nao mena ciana ciina disability ri nio moi kiria mageragira na tondu ni aingi muno hakuhe ya igana ri kindu kana magana maigana ona aria tondu maumite kundu kuingi tokia mbugika amwe ginya network iria ngoragwo nayo amwe maumite Taita na kuria kungi ri ona nie riu mwiroreri ri tondu muikari thi mutegetina niwe oi kiria thambu eriaga ri nie wa mbere no njugi atiriri nie mwiroreri ungikorwo wina tumitutu iri kana okorwo wina gi support ona okorwo no handu ngituhe kimugunda twakire wale mavu acio ona nie nyone handu ingihota tondu ona ni ndi mukombori kahinda ria arandathima no ni ndiramenya Ngai gutiri undu atakuhotaga ona so tabarira-ini no ri no kuonege ginya mundu ungi you know Ngai gutiri undu atangihota together at least ona muture wakwa na utari uno akigwa ndina family ndirakombora nyumba turikireaga rent na kamenya mundu ari kugia twana ri ni kirathimo na twana tumwe twi thukuru so mwiroreri ona we ungindeithiririo na nie ingihota gukorwo ndina mahinya maingi piu ri mahinya wa ciringi ri ona aremavu acio angi bado no ngumateithia na njira huthui thiini wa ritwa ria Jesu so kiria giothe Ngai agukurathima nakio ona Ngai angikorwo ni aguguthura we ukorwo uri among the 100 kana 1,000 wa magana meri wa 10,000 wa 50 wa 5,000 ugurire muremavu at least umwe anakono no sanitary towel ona korwo ni twana tukoragwo hau twohagwo diapers ukagurire ona kono diapers bagitie mweri ona nie ona korwo ni tumitutu iri nie ngirie kamwe na ngimahe kamwe ri kiu nikio kirathimo nawe gwaku ndukaga na ciana ciaku itikohwo diaper ciana ciaku itigagĩa na disability ni tondu ku ni kuhanda na kiria wahanda ri nikio kagetha God bless you thank you muno mundu gwitwo Ezekiel ni gutucerera guku kwa Hungura Show na ni watukenia wi mundu mwega Ngai akurathime muno makiria mwiroreri wa Hungura Show ni ndakena muno ni undu waku we wanyitanira na ithuĩ twina Ezekiel watwarana na ithuĩ nginya twarikiriria ndagucokeria ngatho ngicokera maritwa makwa njugire nie njitagwo Shiro Ann
kĩratũ kĩu ngũharũkĩtie nĩ gĩa Shiro Stuarts ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa tabarĩra ĩno ya Hungura Show, no na niĩ no ngũtũme YouTube ndĩ mũini nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ũthiĩ ũrore channel yakwa ĩtagwo Shiro Ann Official, okorwo ndũrĩ wona nyĩmbo ciakwa nĩ gũcikora hau, okorwo ndũrĩ wa subscribe ũgĩtiga wa ni subscribe-ra, nake Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana tabarĩra-inĩ oro ĩno ya Hungura Show. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega mũno, na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũkawa ũyũ wa Sunside ũrĩa ũtũhete opportunity ya gũkorwo tũgĩkĩra show citũ kuo. Ngwĩrire mũkawa ũyũ wĩ Kagundo Road, so ona wawetha mapu-inĩ nĩ ũkũwona. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩũka nginya na family, kana ũrehe ciana ithake, kana arĩa mendete gũswim moke maswim, na nĩ kũrĩ na irio njega, na nĩ kũndũ kwĩna environment na rĩera rĩega mũno. Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorana rĩngĩ oro tabarĩra-inĩ ĩno. Thengiũ mũno, bye.